Ritwa njĩtagwo Michael Mburu wa Gĩtũng'a, no ritwa rĩa ũcambĩki manjũĩ kana Mburu Bruno kuma Ngoingwa Thĩka. Ũyũ nĩwe mũiguaga radio-inĩ anytime, every time, TV-inĩ anytime, every time. For example, ũngĩhũrĩra mũndũ ta Gatonye wa Mbũgua, "Hello Kameme, korwo te Gatonye wa Mbũgua, ũcio nĩ Mburu Bruno kuma Ngoingwa Thĩka." Mburu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩrĩa ndaheirwo, no Bruno nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩaumire o hanene, tondũ ndaheirwo nĩ mũthũngũ warĩ mũrata wakwa, rĩu oka ndamũtarĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Mburu rĩgakorwo rĩ very hard kũmenya. Rĩu anyitire o rĩtwa akĩnjĩra, "I can be calling you Bruno." Ngĩmwĩra no problem sir, if tũkũiguana hatirĩ na thĩna. Rĩu Bruno rĩokeire hau. Rĩu mũthũngũ oka anjĩta, "Bruno, let's go." Andũ makĩmenyera ũguo, mayũka mamenyerete ũguo, but nĩ kahinda gathiangu. Niĩ mũthenya wakwa ndwambagĩrĩria oro haha ũrona. Haha nĩho ũkũngora kĩroko, thaa 7 hwaĩ-inĩ kana ona ũtukũ wa before thaa 3. Tondũ niĩ nguaga na nduthi ici cia gũkũ Thĩka town cia gũthiĩ estate ĩno itũ ĩtagwo Ngoingwa. Nguaga area ĩno yothe ya Thĩka town, Ngoingwa, section 9, gũtirĩ handũ itathiaga. Niĩ njikaraga na kaiyaboni gaka ũrona. Gaka nĩko ndũmagĩra anytime ũguo. Rĩu rĩrĩa ndĩthiĩte na bara, njĩkĩrĩte ga volume ge thĩ ũguo, nĩ hotaga gũkorwo ngĩigua ũrĩa Kameme radio ĩrauga wothe ngoragwo naguo haha. Na kũngĩkinya nĩ kahinda karĩa rĩngĩ kũroywo thimũ. Rĩngĩ Gatonye ena ti marahũka ena mũhecimiwa fulani. Ta rĩu for example governor gũkũ Waititũ. Na nĩ ũrenda kũmũria ũhoro wa rĩngĩ gabara ta gaka ũguo. Na hingo thaa icio nĩ mathaa ma kĩroko nĩguo wĩ busy. Rĩu he hingo ndakuĩte customer ngĩtwara MKU. Ndaumanirie na kũmwenderia harĩa roundabout ya Stadi. Tondũ nĩndendaga gathimũ gakwa hũre, kaingĩre, njũrie ũhoro wa bara ĩno tũrenda gwakĩrwo ya gũthiĩ section 9. Gwĩkaga ũguo andũ aingĩ ona matinjũĩ. Mokaga kũmenya through mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũnjũĩ. Ũkaigua rĩngĩ mũndũ ta rĩu for example nĩ matereba maya kana makondakta maya ma ngari ici ciegeraga haha cia Kamwangi, cia Matara. Ukaigua metana Mburu Bruno, na niĩ ndĩ haha ngarora ngona nĩ kũgeithio ndĩrageithio. Kumbe nake hau thĩinĩ hena mũndũ ũngĩ ũrakĩenda kũmenya nũ ũcio na nĩ akĩnjiguaga radio-inĩ. Erwo nĩwe ũcio, rĩu rũciũ rũrũ rũngĩ nĩwe ũgoka etane. Ona ũrĩa warora tũmenyanagĩra hau. Akanjĩra we nĩwe njiguaga radio-inĩ, ngamwĩra ĩĩ. Akanjĩra we nĩwe nyona TV-inĩ message ciaku no cio irathiĩ kũu, ngamwĩra ĩĩ. Akanjĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũmũmenya ona niĩ ũngeithagia ndĩ silently listener. Okay, rĩu hau ha mũndũ ndĩrĩ o kijana ndihikanĩtie but mũndũ ũrĩa maybe egũkorwo mũtumia wakwa, kairĩtu kamũmĩrũ getagwo Catherine Kathambi, na no ndĩkageithie harĩa karĩ in case akorwo nĩ karanjĩrorera. Rĩu no ndĩmerire gwa kahinda gaka vacant nĩ occupied. Rĩu niĩ no nyende kũgeithia kandemwe ĩrĩa ĩkoragwo no njugire nĩ ta baba wakwa kĩmĩtambo gĩ Kameme, Mbura wa Thĩka, Ndũng'ũ wa Nyambura. Aya kwĩna ndereba muoya wa U-Shop, kwĩna Mũnyĩrĩ wa Waya, Irũngũ wa Njũgũ, kwĩna Peter wa Ngoingwa, kwĩna Acirũ wa Naivas Kubwa, kwĩna Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ ndingĩmũriganĩrwo. Nocio niwe Mburu Bruno kuma Ngoingwa mwena wa Thĩka, na ũrĩa ũcambĩki wake ũmenyekete mũno makĩria amu gũtirĩ gwatuka atahũrĩte thimũ na araiga atĩ ndegũtigaga ũcambĩki ũmũthĩ kana rũciũ amu gĩkĩ kũrĩ we no ta kĩambĩrĩria. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma Ngoingwa mwena wa Thĩka njĩtagwo Njenga.